Nindakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Happy Easter week. Nĩtwaingĩra kiumia kĩa Easter rĩrĩa tũririkanaga ũhoro wĩgiĩ gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Na rĩu gĩkĩ gĩothe tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũkua na kũriũka gwake, na nĩ morutani marĩkũ tũngĩruta marĩa mangĩtũteithia kũrikava kũhĩtũkĩra gĩkuũ na kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Njĩtĩkĩria kuga ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa wahanĩkire wĩ mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ. Gũtirĩ mũndũ wamenyekana agakua agacoka akariũka, na ndariũka ndarakua rĩngĩ. Rĩrĩa Jesu ariũkirie no agĩcoka makĩmuona akĩambata na agĩthiĩ gwĩ Ithe, na to ũguo kinya ũmũthĩ ũyũ tũrĩetĩkia we na niĩ tondũ Jesu e muoyo. Korwo Jesu gũkua gwake nĩ akuire agĩcoka akĩriũka ningĩ agĩkua, tũtingĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro. No tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro, my brother na my sister, tondũ Jesu arĩ muoyo. Na nĩkĩo kiumia gĩkĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, gũcokereria kũrĩa kũnene mũno kwahanĩkire. Nĩ rĩrĩa mũndũ ehĩtĩirie Ngai thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni, ngwatanĩro ya Ngai na mũndũ nĩ yahanire ta yagĩa igeca, kana ngwatanĩro ya Ngai na mũndũ ĩgĩthũka. Na rĩu rĩ, mũndũ akĩamba akĩruci relationship yake na Ngai, akĩingatwo mũgũnda wa Edeni, maũndũ makĩritũha. Ririkana mũgũnda wa Edeni kĩrĩa gĩothe mũndũ endaga nĩ gĩakoragwo kuo. Nĩ kwarĩ na matunda marĩa mothe ũngĩendire kũrĩa, gũtiarĩ na ũhoro wa mĩnoga, gũtiarĩ na ũthũ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na nyamũ, maũndũ marĩ mega. No nĩ ũndũ wa kũgwa kwa mũndũ, maũndũ makĩritũha na maũndũ magĩthũka mũno. Mathũkire atĩa? Mathũkire na njĩra ya rĩrĩ, atĩ kĩrĩa waheagwo gĩa tũhũri mũthenya wa mũthĩ no nginya ũthithine nĩgetha wone gĩa kũrĩa. Mũndũ agĩtuĩka wa gũkua. Ririkana tene andũ matũraga mĩaka magana. Kwanja mũbango wa Ngai ndwarĩ mũndũ wakue. No rĩrĩa twakĩrĩire itunda rĩ, unfortunately gĩkuũ gĩkĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Gĩkĩambĩrĩria kũhanĩka. Na wa mbere gũkua rĩu arĩ ambĩri kono ũririkane ũguo. Ũguo nĩ kũrĩ igeca rĩagĩire, nĩ kũrĩ gũthũka gwathũkire, na Ngai nĩ atũraga amathaga ũrĩa angĩcokereria ngwatanĩro yake na mũndũ. Na nĩkĩo tũrathiĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3:15, na nĩ Ngai ũratari ũrathi, nĩ kwaria araria maũndũ marĩa makahanĩka. Arauga nĩ ngũtũma we na mũtumia mũmenane, na ararĩria nyoka kana ararĩria thũ, nacio nĩ tũramenya nĩ Caitani. Akauga mbeũ yake na yaku itũra irĩ ũthũ, nĩ arĩkũmendaga mũtwe nawe ũkamũrũma ndira. Ũcio nĩguo ũrathi ũrĩa waheanirwo nĩ Ngai. Akiuga atĩ mbeũ ya mũtumia ũyũ nĩ kamenda nyoka, kana nĩ kamenda Caitani mũtwe. No nayo rĩ, no nake Caitani rĩ, nĩ akarũma ndira ya mbegũ ĩno. Na maũndũ macio mahanĩkire hĩndĩ ya Easter. Tondũ hĩndĩ ya Easter nĩguo nyoka yarũmire mbegũ ya mũtumia, ikĩmũrũma kĩ? Ikĩmũrũma ndira. Etagwo mbegũ ya mũtumia nĩkĩo mũtumia ndarĩ mbegũ, no offspring. Tondũ nĩtũramenya gũciarwo kwa Jesu kwahanĩkire na njĩra ya magegania, na nĩkĩo Jesu no ara qualify gũtuĩka kĩ? Gũtuĩka mbeũ ya mũtumia. Ngai angĩrotũteithia nĩgetha tũmenye atĩ rĩrĩa Jesu athirwo mũtharaba igũrũ, agĩcoka akĩriũka, tondũ nĩ ariũkire, arũmirwo ndira. No kũhota kũrĩa Caitani nĩ kũhota permanent. Korwo no njuge ũguo, Caitani ndarĩ na recovery. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, rĩrĩa wetĩkĩra mwathani witũ Jesu Kristo na ũgatana nake, Caitani ndarĩ na ũndũ angĩhota kunyita, ndarĩ ũndũ angĩhota gũkuoya. Kũbĩrwo gwake nĩ permanent. Na rĩkorwo Ngai atũteithia tũmenye atĩ recovery itũ kana gũcokereria kũrĩa kũnene kwambĩrĩirie rĩrĩa Jesu etĩkirire gũkua mũtharaba igũrũ, nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai ĩcoke, na nĩgetha mũgũnda wa Edeni ũrĩa twarũcire tũcokerio. Ngai angĩrotũteithia na tũrathime na tũteithie kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atwĩrĩire ũtangĩkinyanĩra tũngĩtuĩka akũmwĩhoka na gũtwarana hamwe nake. Ndĩrakũici Easter njega, reke tũhoe na nĩndĩretĩkia Ngai nĩegũtwarĩra. Amen. Nĩtũgũcokeria ngatho Ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na watũririkania atĩ gũcokereria kũrĩa kũnene kwahanĩkire rĩrĩa Jesu akuire mũtharaba-inĩ.
waturirikania ati we niwe mbeu iria yarumirwo ndira nawe ukieheja nyoka mutwe. Mwathani tuteithie kumenya twakwihoka ati maundu maria mothe twiriragiria ma muturire nimekuhanika na nimegutuika ma kugacira tukiga mwihoko witu kuri we, na tumenye ati gutiri impossible angikorwo ngwataniro itu na Ngai ni yacokire thiini wa Kristo Jesu ni twahoya na twetikia. Amen, amen. Happy Easter. Guga Ngai akurathime na Ngai agwike wega ugera kiumia giki, na reke ngwire ati maundu maria Ngai akwagire no mekuhanika tondu muturire waku thiini wa tha cia mundu kana cia nyoka. Muturire waku thiini wa tha cia Ngai. Ngai akurathime na agwike wega. Asante sana ni undu wa time yaku na ndu wa gucia message na mundu ungi ituike kirathimo. Ngai agwike wega. Thank you.